Firigisheni ya kurua na dawa cia kurefia borithi mwena wa Thika maranyitire ngari muthemba wa noa iria irekwo irahuthagirwo gutwara Bhangi iyo kuri mwendia umwe. County Commander wa Kiambu Adiel Nyange aigete ngari iyo ironirwo irugamite no riria ndereba aronire borithi arora na arahanyukio. Thutha ucio aranyitirwo itura-ini ria Kisii na araikio ngono mena mwikuirwo ungi. An information of actually who was to receive this consignment. We also have an information of where it was brought from. MP wa Thika Party Kwenaina niacokeirie borithi ngatho ni undu wa wira mwega uria mararuta. Ucenjio wa borithi uracenjirie ri ni urateithirie muno kurehe ugaruruku uyu na turuga atiriri ndeke wiro wikare tugikorogaga ugaruruku uyu wikare ukionekaga tondu ugaruruku uyu niguo gutuma ciana citu iteithike niguo gutuma ciana citu ciage kunywa Bhangi mithako eno tumieherie. Oigete Bhangi iyo ni iranyuo muno matura ta ma Kiganjo, Makongeni na miena imwe ya Thika tauni. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi Wanjaũ.